ne gatho uguo murataririria ni ati ni undu wigi njanjo iri heagwo mwana kuma acierona kuringana na riboti rirekereirio ni ati guko bururi-ini ni kuri na wagi wa njanjo no guko county-ini ya Kiambu kuringana na uria twakorwo twaria na cici uri rugamiriire ugima wa mwiri akauga o county ya Kiambu ni ibangite na mari na njanjo mangiiga kana mangihuthira nginya mieri itandatu yukite na nikio gitugicerete guko thiini wa thibitari nini ya Gikambura kuria tukite kuona aruciari aria marehete ciana ciao niguo ikorwo ikiamukira njanjo ino tukanyitanira na muteithiriria wa arwaru uria ukoretwo akiheana njanjo ici akihema utaro aciari aria mena ciana nyinyi na niguo tumenye bata wa njanjo na hihi muciari angiaga kuhe mwana wake njanjo ni makinya mariku kungikwo ni mwega rucini njitagwo Salome wa Mbui wa Kimani ndutagira wira thiini wa thibitari ino ya Gikambura Gikambura Kikuyu sub county Kiambu county wira wakwa dinas na tukoragwo tukiruta wira muno muno wa guteithiriria arwaru riria tuthiini wa thibitari ito maita maingi tarigwo kuturi ni gwatwana koguo tukiheana immunization na growth and monitoring na health education kuri aciari aria marehire ciana na tukamatara kuringana na uria magirirwo ni guikara na tukamahe uhoro wa importances cia chajo na muikarire wa gukuria mwana uria kwagirire thirikari ni koretwo tuhete chajo ciothe iria ciagirirwo ni kuheo mwana kuma hindi iria mwana aciarwo tukamahe BCG ikarigiriria kifua kikuu tukamahe polio iyo ni tumaheaga immediately wiki ithathatu ni macokaga ringi tukamahe chajo igirisha maguru ya kurigiriria pneumonia na ya kurigiriria diphtheria na tetanus kaunti yake abukure na jajo jiganu cia gutigirira ati ciana ni ciaheo jajo na itinatiririo lekijuge thini wa thibitari no tukoretwo turi tutitwa ko tutari chajo tugio hindi mwe lota miaka ta itatu ithirite ya koretwo yeherete na igicoke gicoka thini wa bururi tungikambura kwari yari bururi mugima na riria ciacokire thini wa thibitari tutitwa ko tutari chajo ona gwatari turi na chajo ciothe na ciana ciothe ni tuthecaga kuma Monday nginya Friday itanarikia na muteithiriria wa arwaru uria urakorwa kihe ciana ici njanjo ni ndahonyita muciari wa korwo wa heo mwana wa kuheo njanjo witagwo atia na umuthi guka kumuhe njanjo iriko njitagwo Martha wa Ngui guka kumuhe njanjo ya mieri mwaka mwe na nuthu ya measles na ni ngoretwo ngimurehe hihi kuma hindi iria wambiriirie kurehe mwana waku njanjo ni uri woka thibitari ukerwo gutirie njanjo muthemba muna ugacarie kundu kungi aca ndiri nderwo ciothe ni theceirwo no muthi ni ya mwico tiga hihi kuheo njanjo ri muri aciari aria mena ciana ri ni muteithagio ndu ĩĩ ni tuteithagio ndu ngi ni tuthomithagio uhoro uria kurera ciana uria tucihe irio Okay, thank you muno macio nimo motungata maria makoretwo makiheanwo guku thibitari-ini cia thirikari kaunti-ini ya Kiambu megi utungata wa ciana nyinyi makiria hari uheani wa njanjo gugituika thirikari ni igite muthitho wayo wa mieri itandatu uria megukorwo makiheana njanjo itekwaga na koguo ucio ni utungata mwega na ni utungata wa gukorwo ugiteithiriria ciana ici gukura na kugitira gutambania oro ndu umwe na gututhuka kwa mirimu imwe iria itumaga ciana ici heo njanjo handu-ini Hainoro TV ucio niguo uge waku kuma guku ni Gikambura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.